Reke andũ acio matindĩkane, no onyo ĩrĩa ngũmahe niĩ ndĩ Bishop Kĩama, tigai gũtũrehera ndeto cianyu social media. Na ndamĩra ti ũrĩa gwakwa gwĩ perfect, ti ũrĩa gwĩ kwega, no ndeto, na nĩkĩo ũiguaga kũrũria ngĩkwĩra, hĩndĩ ciothe ũngĩkaumĩra ũtuĩke cerebu, wĩ mũtumia, mũthuri na ti cerebu, korwo ũmenyete thũ ya mbere ya gwaku nĩ mũthuri. Ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Kururia TV, ngakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Njonjo wa Kamau na ngwĩraga nĩ gũka chonjo ka majonjo, na ndĩrakwĩrire makĩria ya mothe nĩ gũcokeria ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo tũnyitĩrĩire na njĩra ya mwanya. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njereire Bishop Kĩama. Ririkana nĩ akorirwo akĩheo mĩkana mũingĩ, akorirwo akĩrwo athame kũrĩa akĩrĩ na arakĩona handũ hangĩ ha gũkorwo akĩhunjĩria, no macio mothe tũkorwo tũkĩmenya tondũ mũnyite ũgeni agĩtũgeithie na agĩtwĩre akoretwo akĩhana atĩa mwaka ũyũ wa 2024. Karibu sana. Yes, Mwathani arogocwo andũ a Kururia TV. Niĩ njĩtagwo Bishop Kĩama na ndirĩ na ũru, ndĩ mwega, ndĩ thayũ, ngoro yakwa ĩna hinya na ĩna ũhotani wa Ngai. Niĩ Kururia ndirĩ na ũru, kuma itigana na kuma rĩrĩgana, ona mwaka mwerũ ndirĩ na ũru, ndĩna thayũ wa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ah, Ngai nĩ aikarĩtie ngoro yakwa ngamenya na ngamenya wega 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 piũ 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 nĩ atĩ nĩ Ngai ndungatagĩra. Ũguo ndirĩ na ũru. Rĩu kwa ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩ itũra rĩrĩ, itũra rĩrĩ rĩtagwo Jerusalemu, rĩna rĩtwa rĩega mũno rĩtagwo Jerusalemu, na to ona ũguo gwetwo Jerusalemu no ũkore no Sodomu. Ah, no ũkore kwĩna maũndũ makuo ma mwanya, no ndĩ gũkũ itũra rĩrĩ harĩa Kabati, harĩa flyover nĩ ndathamire. Nĩkĩ gwathire na mbere? Ah, kĩrĩa gĩatũmire thame Kabati nĩ ndaiyirwo rita rĩa mbere. Na ndaiywo rita rĩa mbere, aici matikoragwo kũndũ kũraihu, maybe no anga andũ arĩa, andũ a, o andũ arĩa ũrathoma nao, arĩa a hakuhĩ, arĩa mwĩ nao hakuhĩ, arĩa matarenda gũkuona hau, andũ arĩa maiguire hĩndĩ ĩyo, gĩtiribũ kĩu tũkĩhingũra kanitha ũcio nĩ kwarĩ na mbara yarĩ nditũ mũno, tondũ kwarĩ hĩndĩ ya, ya kambĩini, kwarĩ hĩndĩ ya gĩthurano, kwarĩ hĩndĩ ya siasa, ndĩmacokie thutha hanini, hĩndĩ ĩyo niĩ tondũ niĩ ndarĩ mwena ũyũ wa kĩrĩa, ndarĩ mwena wa, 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 wa UDA, Hĩndĩ ĩyo niĩ hau nĩho twahoyagĩra mũndũ ũgwĩtwo William Samoei Ruto, ngĩmera Ruto nĩ akahota, tũgĩtwo Kasarani, andũ makĩheo mirioni 10, tũkĩhoya Ngai, Ngai gũkĩgĩa na njatũkano. No niĩ ngĩcoka ngĩhingũra kanitha harĩa flyover, tũkĩmĩta kĩndũ gĩtagwo bottom up. Na rĩrĩa ndamĩtire ũguo nĩ yagĩire na mbara nditũ mũno, tondũ kũrĩ andũ meciririe Bishop Kĩama nĩ atonga, Bishop Kĩama nĩ agũtonga, Bishop Kĩama nĩ aheagwo mbeca nĩ Ruto, ona nginya andũ nĩ mokaga kũnjĩra ndĩmakombere mbia, ndĩ mbeca nyingĩ mũno, nĩ heagwo mbeca nĩ wanasiasa, na gũkĩanjĩrĩria challenges nyingĩ mũno. Nĩ ndagĩthondekire kanitha, na ti kanitha, ndwarĩ kanitha mũnini, na tũkĩ develop, na tũkĩ develop hau, na tũkĩiriga, tũgĩthondeka kanitha, tũkĩgũra itĩ, tũkĩgũra matawa, na tũkĩgũra nginya macini. No ũndũ ũrĩa warĩ wa kũmakania, kanitha ũcio nĩ wokire ũkĩiywo ũtukũ, maiyire ũtukũ, na wanjirie kũbamiĩrwo, ũkĩanjia kũbangĩrwo njama cia kũiywo, ũgĩũka ũkĩiywo rĩa mbere, ngĩcokia indo nyingĩ, andũ arĩa mandeithĩrĩirie ngwĩciria nĩ moĩ, ngĩcokia indo nyingĩ rita rĩa kerĩ, ningĩ rita rĩa gatatũ tena, magĩũka makĩiya na makĩarũra mĩgeka yarĩ kũu, makĩiya kĩrĩa, mboga ciarĩ kũu, makĩiya mĩtu yarĩ kũu, na ndiagĩtindanĩire, no ngĩkĩona nĩ wega ngĩehere, na ngĩhoya Ngai atĩ ngĩrũga mwaka, o na mwaka mwerũ ndiarũgĩire kanitha, no nĩ handũ twarĩ na keca, ũguo mwaka mwerũ ndiakoretwo ndathamĩra haha, Ngai araheire handũ haha mwaka ũyũ mwerũ, na ndĩratuĩka wa gũthamĩra haha, kũrĩ andũ ndarire na angĩ magĩ support na mathiĩ na mbere na kũni support, na no njokeirie Ngai ngatho nĩ tondũ wa maũndũ na thiriti nyingĩ ciarĩ kuo, ndũngĩathire kũhoera kanitha ũcio ũtukũ, ndũngĩathire keca, ndũngĩabangire keca, nĩ thiriti iria ciarĩ kuo, na arĩa matũthiritenaga, ti atĩ nĩ mĩrebi kana anyui a bangi, nĩ andũ ahonoku, nĩ andũ, nĩ andũ mate, ma, nĩ andũ maremenya, nĩ andũ mena Ngai, mabishofu, mapasta, angũrinũ, anabii, ona angĩ nĩ makoragwo kũu thutha makĩhoya, makĩhoera kanitha ũcio, makiuga kanitha ũyũ ũrothira, kanitha ũyũ ndũkanatũre haha, but ti gũthira ũragĩthirire tondũ andũ matiũĩ kũrĩa ndathire, meciragia nĩ kũhinga ndahingire, ndokire gũkũ. Na wanjĩraga hĩndĩ ĩyo kũrĩ andũ morũraga kũu nja me njaga. Ĩĩ, kũrĩ andũ morũraga kũu, nĩ gwatũmagwo nginya nĩ arogi, reke tũmete arogi, tondũ mũrogi hĩndĩ ciothe ngwĩciria andũ a Ngai nĩ mokĩte gũtaũka nĩ kũrĩ arogi, nĩ kũrĩ arogi, arogi nĩo matũmagwo kũu a gũka kũnina kanitha, tondũ hĩndĩ ciothe ũkĩenda kũninwo kanitha nĩ igongona rĩthiaga rĩkarutwo nĩgetha ũninwo na nĩgetha maũndũ maku mathire. Na hĩndĩ ĩyo yothe kũrekagwo maũndũ macio, kũrekagwo nĩ tondũ andũ acio nĩ monire kĩoneki kĩrĩa ndĩ nakĩo, na kĩoneki nĩkĩo kĩendaga kũhũrwo. O ta ũrĩa ndamerĩte. Twamenyete harĩa mbere kuna siri ndani ya nduma, kuga kuna siri ndani ya nduma thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Hĩndĩ ĩyo twaria ũguo, nĩ twamenyire kwĩna maũndũ maingĩ mahithĩtwo thĩinĩ wa gĩthomo, thĩinĩ wa maũndũ ma kanitha, thĩinĩ wa ũtungata ũrĩa tũratungata, thĩinĩ wa kĩremba. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno mahithĩtwo, maingĩ mũno, na ti kĩremba hũraga. Kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mahithĩtwo kũrĩ anabii aya, kũrĩ maũndũ mahithĩtwo kũrĩ athĩnjĩri aya, kũrĩ maũndũ maingĩ mahithĩtwo, maũndũ maingĩ mũno mahithĩtwo thĩinĩ witũ ahonoki. Na ngũri, Bishop Kĩama, wanakinya handũ ũkĩrira nĩ kwĩyoha kĩremba? Ĩĩ, niĩ ndanakinya handũ, kwĩ hĩndĩ ndakinyĩte, ona nyamũ icio nĩ ndekĩte, kwĩ hĩndĩ ndakinyĩte handũ na ngiuga nĩ ngũkĩruta kũringana na mathĩna marĩa ndageragĩra. Mũndũ gwĩtwo kũrũria, ũkagũra kĩndũ gĩkĩ, ũgakora mũthenya ũngĩ kanitha nĩ ũbunjirwo, ũkagũra kĩndũ gĩkĩ, ũgakora nĩ kĩirwo, ũkagũra kĩndũ gĩkĩ, ũgakinya nĩ kũirwo. Nĩ ndakinyĩte kwĩrira na ngĩka video na ngĩmera nĩ nginya ona nĩ itũraga, ngĩmera nĩ ndakinya kwĩrira gwĩtanio na inyuĩ, ngĩmera nĩ ndakinya kwĩrira gwĩtanio na ngorino. No nĩho ndacokire ngĩũka Ngai. Ngai nĩ anjarĩirie, Ngai akĩnjĩra ndiagwĩtina nĩ tondũ wao, eherera karuti ciao, thiĩ ũkandungatĩre. Ĩĩ. Wow, thank you mũno. Na rĩu ndagĩka ĩno slogan nĩ ĩrimainĩte kana nĩ ũgũcenjia? Kĩrĩa ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo kuna siri ndani ya nduma rĩ, andũ korwo matiataũkire, ndĩmahe ndũmĩrĩri wega rĩ, tiga nĩ andũ matataũkire rĩ, nĩ harĩa tũtonaga rĩrĩ mũndũ wĩtagwo kũrũria, nĩ harĩa Bishop Kĩama atonaga mũndũ toguo woka kana ta ũcio ũngĩ ũrĩa ũkaga hakwĩitũrũrĩra. Wanyita? Nĩ harĩa tũtonaga ha kwĩitũrũrĩra, ũkeitũrũra. Gĩtũmi kĩa ndĩmere ũguo, niĩ nĩ njikarĩte na athĩnjĩri garũ, nĩ njikarĩte na akũrinũ, athĩnjĩri, aithĩnjĩri aingĩ, tiga ona arĩa anene, ona arĩa anene rĩu gĩkũrinũ, arĩa anene biũ, nĩ njikarĩte nao na ngamenya mĩtugo yao na ngamenya wega wao. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa Ngai augire kuna siri ndani ya nduma rĩ, Ngai nĩ amenyire niĩ ngũhunjia kĩhunjio gĩa kũruta andũ nduma-inĩ ndĩmarehe ũtheri-inĩ, tondũ nĩ hĩndĩ andũ maranjia kumĩra makiugaga ũrĩa marekwo. No niĩ ndamerĩte tene, korwo nĩ metĩkĩrĩte kumĩra tene, maũndũ maya marekĩka thaa ici matingĩrekĩka. Wanyita? Maũndũ marĩa marekĩka thaa ici, korwo nĩ mathikĩrĩirie rĩ, matingĩrekĩka. Tondũ reke ngũteithie, ngwĩre ũndũ ũmwe, mũndũ wa Ngai. Ndĩ haha mathaa mangĩ ngũhoyaga nĩguo ndirikanie he rwĩmbo ndainire arubamu ya kerĩ, ona nyamũ icio nĩ audio ci nyũmba, tondũ nĩ ndagire mbia cia gwĩkĩra nginya mbica. Nĩ ndoririe Ngai, aini mwĩnakũ? Aini ama mwĩnakũ? Ũkai tũine ũrĩa Mwathani arenda. Ngĩcoka ngĩũria, anabii mwĩnakũ? Ũkai tũrathe ũrĩa Mwathani arenda. Athiomi mwĩnakũ? Ũkai tũthiomi ũrĩa Mwathani areka atĩa. Nĩho njũkire kũrealize thĩinĩ wakwa atĩrĩrĩ, rwĩmbo rũu ngĩina, "Athiomi mwĩna kũ, mũtuĩke tũthiomi ũrĩa Mwathani arenda" rĩ, nĩho ũrona thiomi nĩ itwarĩtwo ikagĩa gĩthiũrũrĩ, nĩho ũrona wĩini nĩ ũtwarĩtwo. Ndahĩtania nawe kũrũria, ona ngathiĩ ngatunga rwĩmbo rwa kũrũria, ngaringa kũrũria, nĩ tondũ ndiramenya no ndĩreka atĩa. Ũhunjio nĩkĩo ũrona twahĩtania haha kana harĩa hangĩ. Ngai atũteithie mũno, nĩ tondũ Ngai nĩ okĩte atũhete ũgĩ, no ũndũ ndũthiraga ũtaumĩrĩte, ũndũ ũthiraga waumĩra, nĩgetha andũ mahote kũndiru na ũndũ ũcio. Ũguo kĩrĩa kĩho atĩ niĩ mwenyewe nĩ ndamenyaga kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Ona Ngai akĩaria, nĩ ndamenyaga maũndũ maya korwo nĩ magirĩrĩirio na kaũndũ ta rĩu na andũ ta rĩu mũthĩ ũyũ kũrũria. He mũndũ ũranegena social media, akanegena ũtukũ na mũthenya, akanegena. Ngamwĩta tũgaikara thĩ, akanjĩra, "We ndũranyita ũrĩa ndĩroiga." Rĩu na niĩ tondũ ndirĩ ndanyita ũrĩa endaga rĩ, na no mũkũrinũ ta niĩ rĩ, rĩu nona ndingĩmũunga mũkono itanyitĩte ũrĩa ekaga atĩa, ũrĩa endaga. So maũndũ maya mothe kũrũria ũrona, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe Ngai aririe hĩndĩ ĩyo ũtekũhinga, wĩ mwega kana wĩ mũũru. Ĩĩ. Wow, thank you so much. Na ngwĩciria, Bishop, kũrĩ ũndũ ingĩenda gũkũria, na nĩ ũndũ hihi ũkoretwo ho wĩgiĩ families gũkorwo magĩũka thĩinĩ wa social media. Nĩ waria ũhoro wa rĩu ũhoro wa kĩremba, gũkuohwo kĩremba na maũndũ maingĩ makoretwo kuo. Wa mbere nĩ wa our legend, mũndũ ũgwĩtwo etagwo mũndũ ũgwĩtwo Hezedungu, na nĩ ũraiguire rũgano rwake na ũhoro wa nginya ũrĩa hihi family yake rĩu ũrĩa ũkoretwo. Ndikana we ũhoro ũcio wa gũkorwo mũndũ gũka online na kwaria ũhoro wa family, ũrawoya na njĩra ĩhana atĩa? Kũrũria ngwamba ngũcokia kanitha-inĩ hanini, nyambe ngũcokia kanitha-inĩ thĩinĩ wa gĩthomo gitũ kana gĩthomo kĩrĩa niĩ ndaumĩrĩire, tondũ niĩ gĩthomo kĩrĩa ndaumĩrĩire biũ biũ, kĩrĩa ndarũmirie, ndarũmirie ndini ĩno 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 ndakora rĩu, ĩno rĩu thaa ici ũranyona ndĩyo. Thĩinĩ wa gĩthomo gitũ rĩ, he kĩndũ kĩmwe ngwenda nyambe ngũtarĩrie nĩgetha njũke rĩu nyingĩre hau, atĩ tũkĩhikania, mũndũ akĩhikania rĩ, kũrũria twandĩkagĩrwo marũa. Wona kairĩtu, ũkandĩkĩrwo marũa, ũgatwarĩra mũtungatĩri ũcio. Nĩwona mũire, nĩ ũndũ wekagwo wĩ thĩinĩ wa hitho nene mũno na ũthingu mũnene mũno. Ũguo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa tona mũirĩtu ndathiĩ kũhikania rĩ, kĩhiko kĩrĩa rĩ, nĩ gĩatĩĩtwo mũno thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ. Wanyita? Nĩ gĩatĩĩtwo mũno thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ. Number two, Tũke haha he mũndũ ũyũ, no tũmwĩtire senior tondũ nĩ mũndũ ũrutĩire bũrũri ũyũ wĩra mũnene mũno, na nĩ mũndũ ũrutĩire bũrũri ũyũ wĩra wĩra mũnene mũno na wĩra mũritũ mũno. Tũngĩcoka thutha hanini, he hĩndĩ Kamaru ahurũkire, na ngwĩciria kuma he Kamaru ũrĩa wĩna nyĩmbo nyingĩ mũno thaa ici gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ Hece. Niĩ kiugo kĩrĩa ingiuga kĩa mũndũ ũgwĩtwo Hece Ndung'u, kana kiugo kĩrĩa gĩake ingĩaria, wa mbere niĩ hakwa nĩ ndaiguire ndaconoka mũno, angĩkorwo arĩa angĩ matiaconokire, tondũ ũcio nĩ ta baba. Ũcio nĩ baba. Kũringana na ũrĩa anĩkirwo na kũringana na ũrĩa ũrokĩte kũmwanĩka, wa mbere ndagĩrĩire gũka kwanĩka Hece Ndung'u thĩinĩ wa Facebook, ndagĩrĩirwo nĩ gũka kwanĩka Hece Ndung'u ona akorwo arĩ na ruo rũhana atĩa thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo TikTok, ona angĩkorwo nĩ mũtumia wa kerĩ kana wa kana kana wa gatano wherever, Hece Ndung'u we mwenyewe nĩ mũndũ ũhetwo gĩtĩo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Twĩ hamwe? Nĩ mũndũ ũhetwo gĩtĩo thĩinĩ wa bũrũri wake. Ũndũ wa mbere kũrũria kĩũria kĩu wanjũria, ingĩkwĩra ti wega. Nĩkĩ? Tondũ wa mbere, ndeto cia na thĩinĩ, ona ingĩkorwo ndĩ na atumia mũgwanja, ti atĩ gũtirĩ na atungati mena atumia atano na atandatũ na mũgwanja na matirĩ moimĩra, mekuo. No ngwĩre atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai, haha ti roho wa Ngai ũrahũthĩrio, haha nĩ roho wa Caitani ũrahũthĩrirwo, na ngũgũcokia ngĩrĩa maandĩko-inĩ ma Ngai, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Delila, ah, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wĩtagwo Absalomu erirĩirie mũgũnda wa Nabothu nĩgetha tũke tũthiĩte, athire agĩkoma arorete na rũthingo, athire agĩkoma arorete na rũthingo, akoma arorete na rũthingo, mũka Jezebeli agĩũka, akĩmwĩra we wĩ mũthamaki wa bũrũri ũyũ, ũguo harĩ ũndũ tũgwĩka nĩgetha tũtunyane mũgũnda ũrĩkũ? Andĩkire marũa, andĩkire marũa, andĩka marũa akiuga atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũgwĩtwo Nabothu nĩ arumĩte Ngai, nĩ arumĩte mũthamaki, anyita, nĩ arumĩte mũthamaki. Magĩetha aira erĩ mwena wa ũrĩo na mwena wa ũmotho, makĩruta ũira wa maheni. He kiugo kĩmwe ngwenda gũkwĩra mũndũ wa Ngai, either ndeto ici kana nĩ cia ma kana nĩ cia maheni, tũtiguĩte mũthuri ũcio aumĩrĩte arĩtie, no ũrĩa waririe nĩ aririe ndeto ici, no ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akiuma social media gũka kwaria ndeto ta mũciari. Ndagĩrĩirwo nĩ gũka akuma social media kwaria ndeto ta mũciari, ndeto cia mũthemba ta ũcio nĩ ndeto cia ũratho, nĩ ndeto cia ũrathoni. Na kũu nĩ ta ũrĩa mũndũ wĩtagwo Nuhu, Nuhu ihĩĩ ciake, hĩndĩ ĩrĩa Nuhu anyuire njohi arĩo, Nuhu anyua njohi arĩo, nĩ athire gwĩteithia, athiĩ gũthuguma hĩndĩ ĩrĩa athire, kĩmwana akĩremwo nĩ gũcokia njaga yake. Kĩmwana kĩrĩa kĩamuonire njaga, gĩgĩthiĩ gĩgĩta kĩmwana kĩngĩ gĩao, mũrũ wa nyina akĩmwĩra, ũka wone mũthee njaga ya mũthee. Kiugo kĩa Ngai kiugaga Ngai akwĩte na mwĩtwa, ndendire kũmenya kana Nuhu arĩ mũrĩu, no Nuhu arumire, Ngai arumire imwana icio ciĩ cierĩ. Twĩ hamwe? Arumire imwana icio ciĩ cierĩ. Nĩ thoni nene mũno na nĩ gĩconoko kĩnene mũno, na niĩ ndingĩ support ũndũ ta ũcio, aciari gũka kũrutana nguo, kana mũciari ta ũcio gũka kũruta mũciari mwenzake nguo, gũka kũruta atumia ake wenzake nguo. Na reke ngũteithie ngũre ũndũ ũmwe, thĩinĩ wa social media ĩno ĩihũrĩte agũrũki, ĩihũrĩte njangiri cirenda cirenda ũtige gwaku cingĩre, ĩihũrĩte andũ aingĩ marenda kĩhiko gĩaku gĩthũke. Na ũngĩkĩenda kũmenya mũndũ wa Ngai, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ andũ aya macapotaga ihiko cigĩthũka. Na toguo rĩu mũtumia ũcio araririe tũtiramũĩ, niĩ ona ndiramũĩ, ndĩramũmenyire juzi, rĩu no njuge ndĩ ta mwana wa Hezedongo, niĩ ndiramũĩ. No nĩ atĩrĩrĩ, mĩario ĩyo araririe rĩ, gũkũ gũtirĩ na counselor online, angĩrathire kanitha o kũrĩa marĩ, angĩrethirie andũ ao, angĩrethirie andũ acio, angĩrethirie athuri a kanitha, angĩrethirie arata ake maikare thĩ marie. No social media matige gũtũrehera ndeto cia social media, matige gũtũrehera njaga cia social media, matige gũka gũtwanĩka, matige kwanĩka maũndũ mao, tondũ maũndũ marĩa marario mũndũ wa Ngai nĩ maũndũ maratũma nginya ciana citũ ici nini. Ta rĩu ũndũ ũyũ ũrokire nĩ ũgũthĩte andũ aingĩ mũno, tondũ ona aya angĩ maranyitwo ũkaigua mũndũ akiuga gũthiĩ kĩrabu ti ũru, na nĩ agĩthiaga na nĩ mũkũrũ, na nĩ agĩthiaga na nĩ onekaga akĩina kanitha-inĩ, na nĩ agĩthiaga. Ũguo maũndũ maya mũndũ ũyũ ndareka tondũ nĩ amoĩ, areka tondũ nĩ kwerirwo ng'ania nĩ ekaga. Ũguo igũtha rĩmwe tũrambire kũgũthwo nĩ mũndũ ũyũ kwanĩkwo thĩinĩ wa social media, na nĩ ndeto ĩ gĩconoko mũno, tondũ ciana iria ciothe arerete thĩinĩ wa kĩroho, onacio rĩu ũmũthĩ mangĩenda kũgarũrũka no magarũrũke na manjie gwĩka mĩtugo ĩyo megwatanĩtie na. Ũmũthĩ ũyũ kwĩ mũirĩtu harĩa ũrendaga kũhika aroririe, kwĩ mũndũ ũroria atĩrĩ, angĩkorwo kĩhiko nĩ ta kĩu rĩ, kĩahonoki rĩ, na mena iremba rĩ, nĩ kĩhonoko kĩa mũthemba ũrĩkũ? You know, nĩ kũnyararithia maranyararithia gĩthomo magĩciragia nĩ ũndũ mwega mũno mareka. Gũkũ gũtirĩ counselor thĩinĩ wa social media. Wabatara kĩhiko gĩaku gĩathũka, etha athuri a kanitha, etha arata aku, mũthiĩ mũikare thĩ, kana ũmwĩte mũikare thĩ, uge ũrĩa areka. No gũka gũtwĩra ĩĩ nĩ anyuaga njohi, anyuaga njohi kũndũ anga gwĩtagwo atĩa, anga anyuaga njohi keno, anga anyuaga njohi, ũcio kũu nĩ kwagĩra mũthuri ta ũcio gĩtĩo, na mũthuri ndagagĩrwo gĩtĩo, na kũu nĩ kwagĩra ona mĩaka yake ũcio gĩtĩo. Ũguo thĩinĩ wa mũndũ ũgwĩtwo kũrũria thĩinĩ wa social media, andũ aya nĩo twagĩrĩirwo, andũ aya, na nĩkĩo ũiguaga ngĩkwĩra, ũmũthĩ ũyũ andũ aya akũrũ nĩo twagĩrĩirwo matũhe mataro. Aya akũrũ atumia maraumĩra gũkũ maragia ũrĩa mekwenda nĩo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩka atĩa? Magĩthiĩ gũtũhe mataro na magĩtwĩra ihiko ciagĩrĩirwo nĩ gũikara ũna na ũna. Ũmũthĩ ũyũ mũirĩtu wa gĩthomo gĩkĩ rĩu angĩoneka kĩrabu, ũmũthĩ ũyũ mũirĩtu angĩoneka ekĩte maũndũ ekuga atĩrĩ, ona acio maranĩkanire rĩ, no andũ na matinorio. Nĩ gĩthomo twathondeka kana nĩ gũthũkia twathũkia? Community nĩ gũthondeka twathondeka kana nĩ gũthũkia? Nĩ gũthũkia twathũkia nginya wĩini, twathũkia maũndũ, twathũkia maũndũ mangĩ. Mũndũ agacoka agathiĩ akaria ũkaria ũkaria ũgacoka ũgoka ũkauga pole already hĩndĩ ĩrĩa ũrutire mũndũ njaga. Rĩu ũmenye andũ arĩa othe maiguire ndeto cia mũthuri ũcio, ndeto cia mũthuri ũcio rĩu cirokire, rĩu andũ ona mangĩcemania nake handũ igongona-inĩ, we ndakĩrĩ na ũhoro, no ti kũmwarĩria ndĩramwarĩrĩria, na ti kuga ndĩraiga ũguo areka, ndeto icio areragwo ũreka. No njuge atĩrĩrĩ, ũngĩrora na darubini yaku ya thĩinĩ ya kĩroho na thĩinĩ wa ũmũndũ rĩ, mũtumia na mũthuri manakoma gĩtanda kĩmwe makehumbĩra gĩtanda kĩmwe, ndwagĩrĩirwo nĩ kũrehe ndeto icio social media. Na tondũ koragwo nĩ mendaga kũrehe ndeto icio social media, angĩacirehire tene o mũthenya ũrĩa wa mbere marutanĩire nguo makĩrana nĩ ngwendete, nĩ ngwendete, nĩ ngwendete, hĩndĩ ĩyo nĩguo cingĩekire atĩa? Na to ũyũ ndĩrarĩria, arĩa othe mararehe ndeto ciao social media kũndũ kũrĩkũ? Othe arĩa othe mararehe ndeto ciao social media gũkũ, arĩa othe mararehe, andũ aingĩ mena challenges nyingĩ mũndũ wa Ngai cia ihiko, andũ aingĩ manahĩtania. Ndakwĩra kwĩna athĩnjĩri na kwĩna andũ mena atumia ona atano ona atandatũ na matirĩ marehe atumia ao social media. Ona atumia ao matirĩ marehe athuri ao social media, mainũkaga marĩ arethi, ona angĩ nĩ ahunjia, ona angĩ matinũkaga, ona angĩ mekũraihu, na ndũkaigua mũtumia ũcio akĩaria. Ona angĩ mena andũ aini aingĩ mũno, no ndũkona mũini ũcio agĩũka kuga ĩhĩ, ĩ mũtumia wakwa ahana, ĩ atariĩ, atariĩ, atariĩ. Niĩ ona kĩrĩa kĩramakia reke ngwĩre, niĩ ona ndĩramaka nĩ tondũ wa rĩrĩ, ũyũ agoka akaiga niĩ nĩ kũra ndorire gwakwa. Ũrora gwaku ũgathiĩ kũ? Ũguo we nĩwe wĩna gathĩna ka hakiri. Ũrora gwaku nĩkĩ? We nĩwe wĩna thĩna wa meciria, nĩ waingatirwo? Aca. Ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, mũthuri nĩwe provider, mũtumia nĩ mũramati. Ka andũ aya karĩ kũigwo makoragwo maigĩtwo? Karĩ kũhikio makoragwo mahikĩtio? Rĩu kĩũria kĩu no wĩyũrie nĩgetha ũkamenya atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ona akĩũra rĩ, arora nĩ gũkorwo nĩ arahinyĩrĩria mũndũ ũrĩkũ? Ũguo mateta ma mũndũ kana ona ithuĩ twĩna maũndũ maingĩ mũno tũragerera mũndũ wa Ngai thĩinĩ wa ihiko citũ, na tũtirĩ twaumĩra social media gũka kuga ihiko citũ cireka atĩa. Rĩu ithuĩ twĩ ta ciana cianyu inyuĩ rĩ, rĩu mũndũ ta, ta mũndũ etagwo atĩa, ũramwĩta atĩa, Zebedi. Zebedi thaa ici rĩ, ndangĩthiĩ kũhoya Eze Ndung'u mataro, tondũ gwake ũrĩa kwa mweria rĩ, kuorire te. No ti kwenda gwake, nĩ mĩario ĩrĩa araiguire ĩkĩario nĩ mũciari. Na ũngĩkona ciana cianjia kũnyarara maithe mao, Wone mwana nĩ anjia gũkũnyarara, ambe ũmenye mami wao e behind. Either ndeto ciaku nĩ irario ciho, either ndeto ciaku nĩ irario ciho, toguo ndeto cia mũthuri ta ũyũ ciraririo. Maranyararithia maguta ma Ngai, maranyararithia gĩthomo, maranyararithia, maranyararithia kĩrĩkanĩro kĩa Ngai. Ũmũthĩ ta rĩu kairĩtu kau kainaga getagwo Tiriza-rĩ, kila mũndũ agathiĩ handũ rĩu kũina, thĩna nĩ umagwo, na nĩma thĩna nĩ umagwo, tondũ nĩ akĩinire rwĩmbo arauga thĩna nĩ umagwo. Andũ athiĩ kũina-rĩ, handũ handũ mathikĩrĩrie ndũmĩrĩri-rĩ, marathikĩrĩria mũthuri ũrĩa weragwo ũkĩra nyeki-inĩ, nĩ wanyita? Mũthuri ũrĩa weragwo, rĩu ũgathikĩrĩria rĩu ũyũ aratũinĩra, nginya ona ndũrĩrĩ nĩ ciũragia, ũyũ aratũinĩra na gwake nĩguo gwathũkire, gwake nĩguo tũrona gũthũkanĩte, gũcambithia gĩthomo. Gũcambithia andũ, gwĩcambithia. Angĩkorwo nĩ mũhĩtanĩtie rĩ, tiga kũrehe ndeto social media. Thiĩ kwĩ mamu wanyu ndarĩ muoyo, baba wanyu ndarĩ muoyo. Angĩkorwo e muoyo, oya mũndũ ũcio twara kũu. Angĩkorwo hatirĩ, thiĩ wethe mũthuri wa kanitha kũrĩa mũndũ wekaga atĩa. No rĩu wakĩmakania ũkaigua atĩ andũ aya nĩ mĩkora matirĩ kanitha. Wakĩrigwo atĩrĩrĩ, gĩtho, na ũmũthĩ reke ngwĩre ũndũ ũmwe, mũndũ wĩtagwo kũrũria, ndũngĩthiĩ kũnyitĩrĩra kĩremba kĩa mũndũ ũrute. Iremba cia ũmũthĩ ũyũ ũiguaga nginya mwĩrĩ nĩ ũigĩirwo, mũndũ nĩ aigĩire insurance ya ndwari. Ũguo ũngĩthiĩ kũhutia mũndũ ũcio ũguo, agĩe na arama, nĩ ũkũmũrĩha tondũ we nĩwe wathiĩ kũmũhũra. Ũguo kiugo kĩrĩa ngwenda kwĩra andũ aya, thĩinĩ wa social media matwehererie ũrimũ wa kĩndũ gĩtagwo famĩ. Na andũ arĩa aingĩ mũno maracangĩra ũhoro ũyũ wa famĩlĩ gũthũka nĩ single mother. Ingĩra TikTok. Andũ arĩa wonaga magĩũka gũcangĩra na arĩa maracoca mũndũ ũcio, mũndũ ũcio umire gũkũ ta mĩaka 6 atakĩrĩ na mũthuri, angĩgũtara agũtare kĩ? Angĩkwĩra akwĩra kĩ ũrĩa ũgũthondeka mũciĩ? Ndũngĩthondeka. Rĩu niĩ ũmũthĩ ũyũ mũndũ wa Ngai rĩ, ingĩbatara tondũ ũcio nĩ mũciari, nĩ ta mami witũ, ingĩmũbatara ũmũthĩ ũyũ ũcio mũtumia ũcio rĩ, ndĩmũbatare rĩ, ingĩthiĩ kũmwĩra kĩ already arutĩte njaga yake yothe nja. Already nĩ meanĩkĩte, no ti mũthuri ũyũ ũreanĩkire. Niĩ ndirona, niĩ ndirona handũ mũthuri ũcio ũgĩtwo Hezedũ mwena mehia, na ti kũmũtetera, ũcio ararũgamĩte ta mũthuri tiwe waumĩrire na nde, kana nĩ ciarĩirwo kana citarĩirwo tiwe waumĩrire na kĩ, na ndeto. Na reke ngũteithie ngwĩre ũndũ ũmwe mũndũ ũgwĩtwo Kũrũria. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, mũndũ mũhoi Ngai, na mũndũ ũĩ nĩ arutagĩra wĩra na ma na Ngai na mũndũ wothe ũĩ na ma na ma biũ biũ biũ, nĩ ateithagia athĩni, ta ndugu, ta, ta, ta my brother, ũrĩa ũĩ nĩ ateithagia athĩni na nĩ ateithagia andũ, ngoma ti mũkenu. Shaitani ti mũkenu. Ngoma ti mũkenu tondũ nĩ ũrakora ndeto ici iroka cinyitane, cinyitanĩte. Rĩu cianyitana ciakinya haha harĩ ũyũ ĩ, ũyũ nake akarũgama akaingĩra mũciĩ wene. Twĩ hamwe? He mũciĩ marenda kũingĩra na mũrohotwo nĩ Ngai. Njuge ũguo mũndũ wa Ngai, tondũ ithuĩ tũtirĩ andũ a kuonio njĩra, ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo kuonia andũ kĩ? Andũ njĩra. Ũguo maũndũ macio mothe marekĩkire mũndũ wa Ngai, kana maũndũ macio marekĩkire, andũ acio magĩrĩirwo metwo kĩgongona-inĩ, marute mbũri cia horohio na marutĩrwo igongona rĩngĩ, marathimwo, ona nĩ harĩa matangĩhũrwo na tatha, mahũrwo, marathimwo na mahoerwo nĩgetha maũndũ macio meke atĩa? No gũkũ social media, TikTok ndũngĩona mũndũ ũgũgũtara. Agĩrĩ tũrakĩmakora menui gũkũ rĩ, rĩu angĩkorwo wathiĩ TikTok kumbũrania maũndũ ma gwaku rĩ, na kũrĩ andũ mena bei ya jioni, bei ya jioni thate, bei imefika ya jioni thate, ũreciria nĩkĩ kĩrendio? Rĩu wamakora kũu rĩ, onawe ũkũbundithio gũikara kũ? Social media ĩno waingĩra nginya ciana citũ ciĩkuo. I TikTok ĩno waingĩra nginya ciana cia ciana ciaku ciĩkuo. It is very shame. Niĩ ingiuga ũguo. Thank you so much mũndũ ũgwĩtwo Bishop Kĩama, na ngwĩciria nĩ watũbundithia maũndũ maingĩ mũno, na wa mbere wagĩtwĩra andũ makomanĩtie hamwe ndũkanaingĩre maũndũ. Ona ũngĩkorwo nĩ kũmbwo ũmbĩtwo, ndwagĩrĩirwo nĩ kwaria ũhoro wake ona hanini. Reke andũ acio matindĩkane. Tũtikwaria ũru wa ũyũ wa mĩrĩ wa Zedong'ũ, tũtikwaria ũru wa Zedong'ũ, reke andũ acio matindĩkane. Tũtikwaria ũru wa Sebethi, tũtikwaria ũru wa Tirisa, reke andũ acio matindĩkane. No onyo ĩrĩa ngũmahe niĩ ndĩ Bishop Kĩama, tigai gũtũrehera ndeto cianyu social media. Na ndamĩra ti ũrĩa gwakwa gwĩ perfect, ti ũrĩa gwĩ kwega, no ndeto, na nĩkĩo ũiguaga kũrũria ngĩkwĩra, hĩndĩ ciothe ũngĩkaumĩra ũtuĩke cerebu, wĩ mũtumia, mũthuri na ti cerebu, korwo ũmenyete thũ ya mbere ya gwaku nĩ mũthuri. Ũngĩkaumĩra wĩ mũthuri ũtuĩke cerebu, korwo ũkĩmenya thũ yaku ya mbere nĩ mũtumia. Ndũngĩhota gũkorwo atĩ niĩ kũrũria ũrandega. Ta rĩu kũrĩ andũ aingĩ maingĩrĩtie maĩ haha mũno. Andũ aingĩ makaingĩria maĩ bũrũri-inĩ ũyũ, media-inĩ ĩno. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, no ngũkwanĩka mũndũ wa Ngai, nĩ ũnyũmbĩte, kwenda thiĩ wanĩke. Enda wanĩke. Ũguo nĩ wahe andũ rũtha makwanĩke. Niĩ ndaiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrenda kwanĩka ũrĩa ũngĩ rĩ, tiga gwĩtigĩra kwanĩkwo, anĩkwo. Mũtungati, reke ngũteithie ngwĩre ũndũ ũmwe, ihinda rĩa kwanĩkana ona rĩa ũtharia na ihinda rĩa kwanĩkana rĩ, nĩ ithiru. Mũndũ wa Ngai, ndũngĩhota gũkorwo atĩ ta mũndũ ũrĩa worire hĩndĩ ĩrĩa imwana ciaruaga, tondũ kũrĩ andũ aingĩ maingĩrĩtio guoya ta hĩndĩ imwana ciaruaga, akamwĩra hutia ngoige ũtũire wĩ kĩhĩ, mũthenya ũmwe no akoiga ũtũire wĩ kĩ, no akoiga ũtũire wĩ kĩhĩ, agũthirwo akiuma nja akiuga ũkai nĩ orire atũire kĩhĩ. Nĩgetha tũrangĩre gĩthomo rĩ, nĩgetha tũhote gũtungata rĩ, nĩgetha tũhote gũtungata ũtungata wa Ngai rĩ, ta reke ngũcokie thutha hanini. Thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kana thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa Isiraeli rĩ, hĩndĩ ĩrĩa Ngai atũruta, hĩndĩ ĩrĩa twarutagwo makinya ma Isiraeli rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩugaga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa gũcokeria Mwathani 23, he kiugo kĩa Ngai kĩugire atĩrĩrĩ, mũndũ wothe mũhakũre rĩ, kana mũmendere kunye rĩ, ndakanatonye ũngano-inĩ wa arĩa atheru, na thaa ici nĩ matonyete. Tata nĩkĩo ũrona gĩthomo gĩtukanire, mũtikanamũre andũ acio. Ngai augire ndũkanamũre mũndũ wa mĩnua ĩrĩ, gũtikanamũrwo mũndũ wa atumia erĩ, mũndũ ũrenda gũtungata Ngai. Ũmũthĩ ũyũ mekuona nĩ amũre mũndũ wa Ngai. Rĩu rĩ, maũndũ marĩa mangĩ maroka kana maũndũ marĩa mangĩ mokĩte rĩ, nĩ maũndũ manini mũno na nĩ maũndũ mahũthũ mũno. Thondeka gwaku, thondeke gwakwa, ũcio ũngĩ athondeke gwake, nyũmba ndĩakagwo ta ya wakinĩ. Twĩ hamwe? Niĩ ndakinya gwakwa ndirĩ bishop. Na ingĩigua nĩ ngũringa mũtumia wakwa rũhĩ tũhĩtanĩtie no ndĩmũgũthe na gũtirĩ kĩũria ingĩka atĩa. Atangĩkoima nja ere kanitha, mũndũ ũyũ nĩ ahũraga. Na ume hena kĩhoto. Mũgĩkũyũ augire mũingatwo na njũgũma nĩ acokaga, no mũingatwo na kĩhoto ndekaga atĩa? Ndacokaga. Ũguo nĩ tũrũmĩrĩre ũma na kĩhoto, tweherie ndeto cia mĩciĩ social media. Tondũ reke ngwĩre kũrũria, he mũndũ ũtũraga akoretwo anyendete, na nĩ atũraga anyendete na nĩ anyendaga. Nĩguo? No akoragwo akĩhoya Ngai, ndahoya gĩtumia kĩu ahikirie kiume kũu, kiume kũu, kĩehere kũu, ndakanatũre kũu. Mũrũria ũmũthĩ ũingĩhĩtie hani ndĩgũrũkie nyingate mũtumia wakwa ũngĩanjia kuona thimũ, "Good morning." Haya, yanjagia, "Good morning." Ũkaria, "Good morning, sweetheart." Nĩ amenyire ngoma ciake nĩ ciamũria mũndũ ũcio nĩeka atĩa. Andũ arĩa mahĩtanĩtie, cokanwoi, cokai mĩciĩ, thondekai mũciĩ wanyu o ta ũrĩa Ngai atũmire Adamu anyitwo nĩ toro. Toro warĩ mũritũ mũ, akĩmũruta rũbaru rwake, agĩthondeka mũndũ wĩtagwo mũtumia. Na mũtumia erĩtwo enyihĩrie mũthuri wake. Gũtirĩ mũtumia mũnene ona ũngĩhikia atumia twendi. Na ngwĩre ũndũ ũmwe, njĩraga andũ, mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩrĩtio kũhikia mũtumia ũmwe nĩ mũtungatĩri. Aya angĩ nĩ etĩkĩrie kũhikia atumia arĩa mekwenda. Twĩ hamwe? Angĩkorwo nĩ wĩ mũini ũigũ kũhikia bote, bora nĩ makũhe gĩtĩo na makũhe gĩtĩo kĩrĩa gĩkwagĩrĩire. No maga gũkũhe gĩtĩo, wĩ mwĩtĩkĩrie kũhikia ona twendi, bora nĩ makũhe ũndũ. Ĩ ndũrĩ mũgĩkũyũ, ndũgirĩtio. No nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ wa Ngai, social media tũtiendanĩire. Social media no twatigana woka kũnyanĩka social media, njĩke atĩa? Niĩ wakwa ngĩnyanĩka angĩthiĩ rũcinĩ na ndingĩkamũgĩra. Twĩ hamwe? Tondũ maya nĩ maũndũ mokĩte tũtia, we ndwarĩ ho, ũyũ ndarĩ ho. Niĩ nĩ njiguaga ruo mũno, na kĩrĩa tũracaĩra mũno mũno, mũndũ wa Ngai, nĩ kĩgongona. Tondũ rĩrĩa wanĩkwo, mũndũ acokaga thĩ, ũkagĩa depression, ũkanjia kũingĩra maũndũ-inĩ mangĩ. Ta rĩu reke ngwĩre, gũtirĩ mũndũ ũngĩingĩra kĩrabu na kĩrembo ũguo, mũndũ wa Ngai, athiĩ akanyue njohi gũtarĩ na stress ici gwake nyũmba. Maheni. Aingĩre na ndaretigĩra na nĩraigua ena kĩo mũtwe na igua rĩkĩmũnyitĩte. Maheni. No nginya gũkorwo kwĩna kĩndũ kĩrĩa kĩramũgia. No nginya akorwo nĩ athungũkĩte kũrĩ andũ, akaria nao, akaria nao, akaria nao, akaria nao, andũ acio makaga gwĩka atĩa. Na ngũteithie ngwĩre ũndũ ũngĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũraiya nawe mbia, ndũngĩnjuka. Twĩ hamwe? Hĩndĩ ĩrĩa mwatwarana na mũici ũguo ũiye mbeca, no rĩrĩa anyitwo kana rĩrĩa gwatuĩka ndiru yanyu nĩ yarũga, hĩndĩ ĩyo nĩguo ũrakora mũtumia nĩ anĩkire mũthu nĩ anĩkire mũthuri. So kiugo kĩrĩa ingĩenda gũkwĩra, mũtumia agĩa mbeca ciake, mũthuri tiga gũcikinyĩra. Mũthuri agĩa mbeca nĩ ateithie famĩlĩ, na angĩkorwo famĩlĩ nĩ ĩteithagio rĩ, ona kwanja kiugo nĩ kĩega mũno, mũndũ wa Ngai, mũndũ ũyũ ndarĩ atũtiganĩria, nĩ atũheaga gĩa kũrĩa na gĩakũ, nĩ atũroraga. Nĩkĩ kĩngĩ ũrenda? Wow. Thank you so much. Tũranĩria na Bishop Kiama wa kũndũ gũgwĩtwo Christ Love International Ministry, na nĩ wakĩona ibuku rĩrĩa rĩa mũtongoria mwaka ũrĩa thĩinĩ wa Judges 6 kamweri ka 23. Na ngwĩre tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Zunguka Africa Safaris. Ĩno nĩyo kambuni ĩrĩa ĩna ũigĩrĩrĩki makĩria, okorwo magĩgũtwara mabũrũri ma na nja, magũkorwo magĩgũtwara gũkũ bũrũri-inĩ gũgũceria o wega. Bei yao nĩ bacĩrĩre ũũ wega atĩ wamacerera harĩa wabici-inĩ yao, nĩ magũkũ direct wega, magũtarĩrie mĩtaratara ĩrĩa ũngĩhũthĩra nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ makũzungusha thĩ yothe. Kĩrĩa ũngĩka rĩ, no kũmacerera harĩa wabici-inĩ yao mariganĩtie na mũkawa mũnene wa Safari Park, opposite Safari Park hau ũguo thĩinĩ wa Total Petrol Station, ũkorwo ũkĩaranĩria nao, ũ book. Na ngũririkanie ũndũ mwega, ũngĩkorwo bũrũri wa na nja, no ũ book holiday gũkũ ũguo, wacoka gũkũ bũrũri-inĩ, magũtware kũrĩa Mombasa, Diani, na magũtware mĩena ĩngĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Oho ũngĩkorwo gũkũ bũrũri-inĩ na nĩũrenda gũthiĩ maybe bũrũri-inĩ wa Dubai, oho nĩmakoragwo magĩgũtwara mabũrũri macio, magũcerie wega, makũrore wega, harĩa ũngĩkoma, gĩa kũrĩa, ona nginyagia transport yao iko chonjo kama jonjo. Macerere waranĩrie nao. Bishop Kĩama, tũkĩrĩkia rĩ, ndĩrenda ũheane parting shot yaku kana ciugo ciaku cia mũico kũrĩ eroreri arĩa. Niĩ ciugo ciakwa cia mũico iria ingĩhe andũ aya rĩ, angĩkorwo nĩ watuĩte itua rĩa kũhika, ikara kĩhiko-inĩ. Ona angĩkorwo wahikire wĩ mũtumia wa kerĩ, ikara kĩhiko-inĩ. Na njokere thutha hanini, mũtumia wa kerĩ ahikagio nĩ gũkorwo wa mbere nĩ aremetwo nĩ wĩra. Twarie ũguo, ũguo nĩguo mũgĩkũyũ ekaga. No ũyũ ona tene, tiga nĩ andũ matamenyaga, mũtumia wa mbere nĩwe wethagĩra ũyũ ũngĩ mũtumia wa kerĩ. Ũguo angĩkorwo ũhikĩtie ũyũ wa kerĩ, ũmĩrĩria, kirĩrĩria. Nawe wa mbere tiga kũra, ũmĩrĩria, kirĩrĩria, mwake mũciĩ. Haya, kiugo kĩngĩ gĩa kerĩ, ndeto ciaku cia nyũmba yaku tiga kũrehe social media, tiga kũrehe matũhũ social media, tiga gũka gũtwĩra mũthuri waku ona ndarĩ ũndũ ahotaga. Ndeto ciaku tiga gũcitwara social media. Social media ti igoti-inĩ, ti borithi, ti kwanyu mũciĩ. Ona angĩkorwo ndũrĩ na mũndũ ũngĩhe ũhoro, ndwagĩte mũrata ũmwe, ndũikaraga ta mũrogi, nĩ ũrĩ mũrata ũngĩthiĩ kũhe ũhoro. Number 3, ndĩmwĩre ũndũ ũmwe, social media no ĩgwake na no ĩkũnine ũgĩciragia nĩ kũrũgama ũrarũgama. No ĩgwake na no ĩkũnine ũgĩciragia nĩ kũrũgama ũrarũgama. Ũguo ũndũ ũrĩa ũraria social media ndĩkariganĩrwo. Ũndũ ũngĩ naguo wa kana, ririkanai ciana iria twĩ nacio tũrarera thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, thĩinĩ wa kĩgongona, thĩinĩ wa community nĩ citũrorete. Ũguo mĩtugo itũ no nginya ĩkorwo ĩ mĩkinyanĩru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. He mũini wa rwĩmbo wainire atĩ he mũtumia wakenire mageithania na Elisabethiro ngwĩciria rũinĩtwo nĩ Simon Beni. He mũndũ wakenire ngoro ĩgĩcanjamũka. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa mwacemani mwageithania rĩanĩrai, no na gũtuĩka mũgĩkũyũ ugire atumia erĩ nĩ nyũngũ igĩrĩ cia rogi. Rĩu ũndũ ũrĩa ũgwĩka, hoyai Ngai, mũtige gũthũkia gũthũkia kiugo kĩa Ngai, mũtige gũthũkia ũtungata, mũtige ciana ici cia iretu ici irenda gũka cimũigue nĩgetha ciũke nĩgetha cikinyanĩre ũrĩa Ngai arenda. Gĩtũmi nĩkĩ gĩatũma njuge ũguo kũrũria? Nĩ nyonire handũ handĩkĩtwo ũmũthĩ atĩ akorinũ marĩkia ma, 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 maũndũ mao nĩ mathũkĩte mũno rĩu maraina nginya irabu. Ti ithuĩ tũraina. Mũndũ aigua nĩ ekũina rĩ, mũndũ nĩ aine nĩ ihinda rĩake na mũndũ eke maũndũ marĩa areka. No maũndũ macio mothe ngĩrĩkĩrĩria Ngũrinũ mũndũ ũgwĩtwo Jesu okire gũcokia andũ mũgũnda, mũgũnda ũrĩa twarutũrũrirwo. Kũrũria kĩremba gĩkĩ gĩtirĩ na thĩna na gĩtirĩ na mehia. Mũndũ nĩwe mũũru ũrĩa wohire kĩremba na nĩoĩ ndatigĩte waga. Ũguo mũgũnda ndũrĩ na thĩna, gĩthomo gĩtirĩ na thĩna. We ũreka mĩtugo ĩyo we nĩwe mũũru. We ũrathiĩ kwanĩka mũciĩ waku we nĩwe mũ, ithuĩ tũrĩ ega. Na ithuĩ gĩthomo nĩ gitũ nĩ kĩega na ũtungata witũ nĩ mwe, no tigai gũthũkia gĩthomo na maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ. Ũguo nĩguo ingĩmera. Nao arĩa maratinda magĩtuorota, ndĩmere kiugo kĩmwe na ti kũmaruma, na ndinamaruma. We wona gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩritũhire na nĩ ũrenda ũcio ũngĩ ohe kĩremba, nĩgetha tũtikanyihe, thi wohe ũke ũrũgame position ĩyo, wĩke ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩka wega, ũmuonererie njĩra tondũ no ũkorwo ndoĩ njĩ no tigai gũcambithia kĩremba tondũ kĩremba tikĩo kĩna thĩna, mũndũ nĩwe mũ ũmũthĩ ũkũrũri ingĩenda kũingĩra kĩrabu nĩ niĩ ndatonya kĩremba kĩra no anga kĩrabu kĩremba kĩranyua. He mũkũrinũ ũmwe ũragia kana anyuaga njohi kana kĩremba gĩkoragwo kĩohetwo kanua comedy fulani kana gĩkoragwo kĩohetwo kanua. So andũ nĩ moete itherũ rĩu makaingĩria thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya kĩ na Ngai nĩ egũtwanũra kũrũria. Ke ngwĩre Ngai Ngai nĩ egũtũgũtha. Kũrũria Ngai nĩ egũtũgũtha. Ndaugire kuna siri ndani ya nduma nĩ aigana tumbĩkĩte nĩ aigana tumbĩkĩte na bado marega kwĩrira. Kĩa mũico ngũmera ũndũ marega kwĩrira nĩ tũkũmaumbĩka na nĩ na korwo kĩrĩmba nĩ kĩa mũndũ kũrũria gĩkĩ ndaruta ũguo njokerie mũndũ korwo nĩ gĩake gĩkorwo nĩ gĩa pastor fulani niĩ no ndĩgĩcokie tondũ agĩkũ kũrĩ andũ mena caitani rĩu maingĩrĩtwo nĩ caitani biũ nĩ andũ aya maretwo gĩthomo na Ngai atũiguĩre tha na atũririkane kũrĩkĩria hau. Wow. Ĩĩ. Hau ndinanyita ha mũico. Eh? Ha mũico ndinanyita. Ndaiga atĩrĩrĩ korwo kĩremba nĩ kĩa mũndũ no njokerie mũndũ twĩ hamwe tondũ andũ aya nĩo mathũkĩtie gĩthomo gĩkahana gĩa angĩkorwo kũrĩ andũ mathũkĩtie gĩthomo nĩ andũ aya mena iremba nĩo mena roho wa caitani na ndinauga nĩ othe nĩ maremenya arĩa marutaga wĩra ũcio yeah. Wow, thank you muno mwirori. Tũgũkinya mũthenya ũmũthĩ tukiuma na our bishop haha etagwo Bishop Kiama na namba yaku ya thimũ nĩ ngwenda ũmĩtambũrũkie harĩa nĩ njũĩ nĩ ũhoyagĩra andũ nĩ ũkoragwo hihi ũkĩaranĩria na andũ. Ĩĩ na ndĩmere atĩrĩrĩ, kanitha kanitha ndũrĩ kabati rĩu taũni, mũndũ ũthikagĩrĩria hau, tondũ nĩ kũrĩ andũ mahũraga thimũ kuma kũraihu. Wenda huduma ũka nĩ ũkũngora o haha, wenda kũhoerwo ũka nĩ ũkũngora o haha, wenda kũni support nĩ ũkũngora o haha. Namba yakwa ya thimũ nĩ 07 17 561 415, 07 17 561 415. Na may God bless you. Niĩ njĩtagwo Bishop Kiama, akunda siri ndani ya nduma. Eni. Thank you so much. Na ni Jojo, njĩtagwo Jojo wa Kamau na kuna siri ndani ya nduma. Until next time, thank you Zunguka Africa Safaris nĩ gwĩtĩkĩra gũtwarana karũgendo gaka na ithuĩ. Bye bye.